Watho ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta County Allocation of Revenue Act 2017 nĩ ũtaarĩirie mbeca iria o kaunti ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kũringana na ũrĩa mbunge ya bũrũri yakorirwo ĩgĩathĩrĩra. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra mũigana ũrĩa mũnene wa mbeca ici na kũrĩa ĩkwamũkĩra ciringi birioni 15.4 iria nĩ nyongerera ya makĩria ma ciringi birioni 1.3 kuma harĩ kĩgĩna kĩa mwaka mũthiru, na kũrĩa yumĩtwo thutha nĩ kaunti ya Turkana ĩrĩa ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 11.3. Ingĩ cia kaunti iria igaĩirwo kĩgĩna kĩnene nĩ hamwe na kaunti ya Mandera ĩrĩa ĩhetwo mũigana wa ciringi birioni 9.7, Kiambu, Kilifi na Kakamega iria nacio igaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 9.9. Oho thirikari ici cia matũra nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 23 na nĩguo kũrũgamĩrĩra tabarĩra ngũrani cia matũra. Ningĩ watho ũyũ nĩ wathĩrĩire o ũrĩa kaunti ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩtabania bajeti cia mahũthĩro mũno makĩria harĩ ũrĩhi wa mĩcara kũrĩ aruti a wĩra. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene ndeto-inĩ ĩno, na kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.2 harĩ mbunge ya kaunti na ciringi mirioni 738 harĩ kũrũgamĩrĩra mĩcara ya mamĩnĩsta o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa thirikari. Ningĩ watho-inĩ ũngĩ, Uhuru nĩ athecire kĩara watho ũrĩa ũrathathaũra ũigĩrĩrĩki wa bodi ya kũheana motungata ma kaunti hamwe na ũrĩa amemba bodi-inĩ ĩyo mabatiĩ nĩ kwamũrwo. Mbunge ya bũrũri hamwe na Senate nĩ ciarĩ na ndũgamano igũrũ rĩa mũigana ũrĩa thirikari cia matũũra ciabatiĩ nĩ kwamũkĩra, mbunge ya bũrũri ĩgĩkinyĩra kũhe thirikari ici birioni 291, nayo Senate ĩkĩũma na mũrũgamo wa ciringi birioni 314, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya kuma mbunge-inĩ cierĩ na ĩrĩa yakinyanĩirie ũiguithanio wa mũigana wa ciringi birioni 302.